Jerry ũrenda twĩre andũ atĩa rĩu na nĩguo twanyuire cai ma? Umetuaibisha. Na venye nilikuwa naambia watu venye na kujua huwezi. Umenye wa mshoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. Wewe kwanza unirudishie machozi yangu. Venye aki nililia, juu you are always my favorite couple. Ĩno ti mĩario yakwa, ĩndĩ nĩ mĩario ĩrĩa Jerry Muigai arathiĩ na mbere na gũtũngio. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na gĩtũmi gĩake gũtũngio ciugo icio hamwe na mĩkana mĩrũrũ ũguo rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share, na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Thutha wa mwĩni ti Muigai wa Njoroge mũthenya wa ira kũhithũria atĩ nĩ macokanĩtwo na mũtumia wake wa mbere ti Jerry Muigai, na atĩ rĩu maracokia ciana cukuru me hamwe, ũndũ ũcio nĩ ũratigire aingĩ makĩonana tũnua, kuona atĩ matireciragia acio erĩ no macokanwo, thutha wa ciugo iria marekereirie gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria, thutha wao gũtigana. Nake mũtumia wa Muigai wa kerĩ na ũrĩa ũĩkaine ta Queen Stacy, nĩ akenereire mũno, nginya kũndũ atũraga arekagĩrĩria ciugo cia kũnyararithia Jerry mũno, na akĩmwĩra nĩ eka wega nĩ kuuma kĩhiko-inĩ toxic, nĩ amu thayũ nĩ wa bata makĩria. Ningĩ, Queen Stacy maita maingĩ, nĩ ekoraga ngucanio-inĩ nditũ na arũmĩrĩri ake, harĩa arekagĩrĩria ciugo nditũ mũno, na kuonania atĩ Jerry nĩ aremirwo kũiga Muigai wega, na nĩkĩo aikirio nja. Nake Queen Stacy agĩtuĩka mwene mũciĩ na mwene mũthuri, gũkũ ategũtharana na mũndũ ũngĩ. Nake Muigai, nĩ atũraga agocaga mũtumia wake wa kerĩ na njĩra nene mũno makĩria, nginya handũ hakinyire akiuga atĩ Queen Stacy amũheaga irio na timetable, ũndũ ũrĩa Jerry atekaga, na mũthenya wa kũrĩa gĩtheri, mathiaga thoko me hamwe gwetha avocado. Nĩ matuonagia ũrĩa wendo wao wathiaga na mbere na kũriruka, kuona atĩ chemistry yao nĩ mata mũno gũkĩra yake na Jerry. No ĩndĩ kwĩragwo atĩ yaliyo na mwanzo yana mwisho. Mũthenya wa ira, mũini ti Muigai wa Njoroge nĩ ararĩkirie kũhithũria kĩng'ang'a-inĩ live atĩ nĩ macokanĩtwo na mũtumia wake wa mbere ti Jerry Muigai, na rĩu nĩ maranyitanĩra nginya gũtwara ciana thukuru me hamwe. Ĩno nĩ thutha wa erĩ acio kwaga kwenda kuonana riitho kwa riitho kuuma rĩrĩa matiganire. Rĩu nake Jerry Muigai nĩ arĩkĩtie kũhũra ndeto icio cia Muigai wa Njoroge mũhũri, thutha wake kwandĩka ndũmĩrĩri mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kuuga atĩ, tũkiuge atĩa agendi. No ĩndĩ aingĩ matinataũkĩrwo ũrĩa Jerry ekwendaga kuuga. No arĩa mataũkĩirwo, nĩ mateng'erire mũno kũruta mĩhwa yao na kũhe Jerry mũkana mũrũrũ mũno, harĩa mamwĩrĩte atĩ, ũngĩona ũguo, ithe wa ciko akũheire kiugo kĩa wendo, wathira hinya mwĩrĩ, akagwa na mĩtheko. Hau nĩ hega biũ. Nake ũyũ auga atĩ, na Jerry mũkirudiana, uturudishie hasira zetu tuache gũkaa waongo. Nake Jerry amũcokirie na kũmwĩra atĩ, njũraga ũndie, akagwa na mĩtheko. Nake ũyũ amwĩra atĩ, wamũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ, kwenye nilitoka hadi akuje akiwa uchi, uko siwezi kanyanga, akagwa na mitheko. Oo nake akauga ati, Ngai nĩ aiguĩte ihoya rĩakwa Aunty Jerry, wĩ wa bata, agekĩra imoji cia wendo. Ngeithĩria Uncle Muigai wa Njoroge, ũmwĩre raini nĩ kirio ũguo tu. Oo nake auga ati, wewe kwanza unirudishie machozi yangu, akagwa na mitheko. Venye aki nililia juu you are always my favorite couple. Oo nake auga ati, you showed total maturity. I respect that, ma'am. Interest of kid comes first. Oo nake auga ati, sitawahi saidia mtu kutema mtu wake. Timu ya gacho no gũconoka, nĩmenua tarĩ yao. Oo nake auga ati, twambe tũinĩrwo pole nĩ gwĩtwo nyagacho, basi tũnine ũhoro ũcio. Akagwa na mĩtheko. Nake ũyũ akauga atĩ, Jerry ũrenda twĩre andũ atĩa, rĩu na nĩguo tũnyuire cai ma? Ũyũ nake aihũirwo nĩ kĩmakwa kandĩka na kuuga atĩ, ni kama ni msimu wa watu kurudiana. May this spirit never locate me. Shetani ashindwe. Akagwa na mĩtheko. Ũyũ nake akauga atĩ,
kutoka tusaidie mwanamke ploti mzima kuhama kwa bwana yake juu amechapwa, alafu asubuhi akarudi, niliwachana na watu wawili, sijawahi heal na keyo au gate. Kuna madam alisema uturudishie hasira zetu, tusionekane waongo, akawa na mitheko, mimi Kenya sihami soon, uyu nake au gate. Arafu tothiete owega fiyo, tashoka kouta side chick, the best life ever, talking of experience, akagwa na mitheko, hallelujah, unake akaugate. Na ukirudi, usimuambie tulikuwa tumemkasirikia, muambie tumesema pole sana, akagwa na mitheko, when you are happy, we are happy too. Na kyo alika na kugate, nekyo jugaga, mane hubira mulegeti omwe nie ndingeigerera. Haya ni mwake yonera riu ni hanyui akagwa na mitheko. Onake augate, Njeri, ile time utarudi kwa your husband utuambie, usirudi bila kusema unirudishie mushene yangu. Nake augate, oleria maindire mena Joyce wa mama Sunday, niguo ndamenyire kumagwo ni gucokagwo. Ruu rwimbo ainire kuma ngoro-ini yake, akagwa na mitheko. We love you sana. Onake adika na kugate, makasiriko yangu utanirudishia wewe, sitaki kujua. Tangaza msimamo mapema mapema tujue, akagwa na mitheko. Onake akahiga ndereti na kugate, umetuaibisha na venye nilikuwa naambia watu venye na kujua huwezi.